Wendo wa Luciana na 90k ũthiĩte na mbere na gũtamba ta mwaki wa gĩthaka na andũ makamĩenda mũno na makamamũkĩra o wega. Ngũririkanie aya erĩ nĩ makoretwo magĩthĩnio nĩ wendo, kũrĩa 90k nĩ akoragwo akiuga atĩ nĩ agereire maũndũ maingĩ nĩ wendo, nake Luciana nĩ agereire maingĩ ta body shaming, cheating na mangĩ maingĩ. Ngoro igĩrĩ ndihangie ciacemania cikendana makĩria. Andũ nĩ marathiĩ na mbere na gũ support aya erĩ, kuona video mekĩra nĩ ĩrathiĩ makĩria ma ngiri 40 na mũthenya ũmwe. No video ĩno marekĩire mũthenya wa ira nĩ video yatigire andũ magegete thutha wa kuga rĩu nĩ magwetha kana. Na andũ marakena mũno nĩ ndũmĩrĩri ĩno na marathirĩkia mũhĩa wa maingĩ mũno comment section. Na andũ makambia gũ compare gatagatĩ ka 90k na mũhĩa wa maingĩ. Na makauga mũhĩa wa maingĩ ahana gũkorwo toxic, narcissist na selfish. Ushaikutana na kimutu. Kimutu kinakaa red flag kabisa. Hata uhitaji kuambiwa na mtu. Ziko hivi red flags. Nake mũhĩa wa maingĩ maũndũ matimũthiĩrĩire wega. O rĩrĩ akoretwo agĩikia mĩario cogothi kũrĩ 90k na Luciana, no Luciana na 90k gũtirĩ ũrakorwo agĩcokia. Ũmũthĩ nĩ arĩkirie kũrakaria mafans na mĩario ĩngĩ na arĩkia kũrumwo mũno. Ona thengia wa mũhĩa wa maingĩ gũtiga Luciana na akĩrega kũmũ support ona hanini akĩambia maica na akĩingĩra wendo-inĩ mwerũ mĩeri mĩnini tu thutha wa gũtigana na Luciana. Na thutha ũcio akiuga atĩ Luciana ti type yake, rĩu nĩ aremetwo kũhitha wĩru wake. Thutha wa Luciana na 90k gũkorwo makĩ achieve maũndũ maingĩ me hamwe. Ũririkanie thikũ nini tu 90k na Luciana nĩ marecindĩire ngerenwa nyingĩ hamwe. Na to ũguo tu, video cia Luciana na 90k nĩ cirakorwo cikĩgĩa views nyingĩ mũno. 90k akoneka tendete Luciana na ngoro ĩmwe. Ona thengia wa macio mothe aya erĩ makoretwo o hamwe, kuona 90k mwĩhumbĩre wake nĩ ũcenjetie, nake Luciana agathakara makĩria na kamwĩrĩ gakongerera kiro. Ĩno nĩyo post mũhĩa wa maingĩ akorirwo agĩpost akĩoneka agĩcinũra 90k. Akauga lakini mtu husikia aje akiiba bibi wa wenyewe. Mafans nao nĩ ta makũragia nĩrĩ na maingĩra mũhĩa na njĩra nene. Mamwĩra mũndũ ndamenyaga thogora wa kĩndũ rĩrĩa enakĩo no kĩamweherera, hau nĩho onaga bata wakĩo. Penny amwĩra hajaiba amekwekea vizuri, you can't know the value of something until you lose it. Emma amwĩra it's hard to steal from a gentleman, not unless you are not one. Mamake amwĩra when you play your wife like a football, another man will catch her like a handball. Meru proverb. Jane amwĩra you get the value of something when you miss it. Angĩ makauga mũhĩa nĩ aroneka tena depression tondũ kuona ũrĩa araria mĩario gũkũ Facebook nĩ ĩrarĩkia kũmakia andũ aingĩ. Na makamwĩra ethe therapist, mũndũ angĩarĩria nĩgetha ahone ngoro. Na ũrĩrĩ ndeto ciakanĩire wa Kĩrumba rĩu nĩ arĩkĩtie kwaria na kuga maica make me hatĩka-inĩ. Na Moses Kuria nĩ aramũtrakithia na DCI. Na nĩ ndĩrenda na erwo na rekonderwo wega na atige kuga atĩ njĩkĩrwo thimũ conference twarie, tũtingĩaria nake. Rĩu nĩ ani crossire na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakinya to that level. Nĩ njũĩ nĩ mũkũrakara mũno, but one, ti wega gũ-celebrate gĩkuũ na ti wega ku-attack mtu at her lowest. That is one of the worst things if you are human. Iyo ufai kufanya. Angĩkorwo wĩna ngoro ya mũndũ, that is the worst thing unaweza do kwa hii dunia. Wakeri, there is this war, online war between Waja na Muthoni. Iyo vita achaneni tu nayo. Tikai gũtinda mũgĩ-take sides. Nimesema mtakasirika tondũ one thing I know, onako yuma the other way round, tungekuwa tuna easy drama. Mungemuattack pia. Koguo twĩtĩkanĩrie those two o ile enmity wako nayo waachieni tu wapigane mpaka mwisho. Oeli mena ishoka, oeli mena bia, kila mtu hapo ako possible, ako able, hakuna kitu haizi fanya kwa mwingine. So hiyo vita chorea wewe, kama unajua hata kwa nyugutire kĩndũ ngĩrũgamia ũguo gĩkũrũgamire, wewe ta blogger tia kũrĩhwo ngiri igĩrĩ ũthiĩ ũkarũe bara citonga, wewe unaenda hapo kulipo vitati. Ũngĩtuĩka thaa ici nĩ wanyitwo kana ũtuĩke nĩ wasukumwo, gũtinginya kĩndũ ũngĩcuria kwanyu wĩrũgamĩrĩre cira-inĩ, leave alone kuohwo, gũtirĩ kĩndũ ũngĩrũgamia cira-inĩ ũcio. Afu unaenda kupigana vita ya watu hata uwezani because of 2000 watikaba umire wĩendie kĩmwĩrĩ na nĩ ũgũciona. Vita zingine zinaweza cost life yako, achana nazo. Nimesema vita yao wawili wachaneni tu nayo tondũ ndauga ona koyuma the other way round.
bado hii vita ingekuwa na bado no mungeamua ataka at her lowest. So nitutige kuhana ta turenda kwenderera mweno mwene. It's very bad amefanya na ameataka mwingine at her lowest, but tuetekanirie hata kama ingekuwa the other way round, hii drama bado ingekuwa. So tigai gutira mugetake sides hapo, wao wawili wachaneni tu na wao, hiyo vita yao sasa achaneni tu nayo. Icio ni bara cia kwirwira cia kwirorera. I mean vita hiyo ni vita kali, hiyo ni ta ya Iran na US. Au ni watu wawili wako na nguvu. Wewe kama blogger una kitu 2000 renda cost, wewe hata ukianza kukimbizwa na DCI nduri handu ngihitha. Acio ni andu marara magetho tu kumugima na matingioneka. Wewe hata uwezi tafutwa 1 hour ni unyitirwo, uranyitwo uguo tagetono, afu nenda kupigana vita ya watu hadi wako na bodyguards. Akina Waithera simtulie. Sasa hizi ni nini? Unashinda huku ukiblog kitu unajua inaweza cost the life of clan yenu yote, afu nenda kupigana vita uweze. Nimesema ingekuwa ni other side bado mngemwattack. So nirudi kwa hana, ni kama tunataka kukaa side moja, sisi wote ni kama daugayo bara mutigane nayo, tondu ingekuwa hata ni the other side bado tungekuwa tuna hii vita. Utire mundu mwega hali ya cieri, wachaneni tu na wao. Mnaweza kasirika mkitaka.